matiamonire rĩngĩ. Jesũ agĩtuĩkania gatagatĩ kao, akiumĩria na matiamonire rĩngĩ. Gũtuĩkania gatagatĩ ga thũ ciakwa na itingĩnyona tondũ Ngai e hamwe naniĩ. Gũtuĩkania iria-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki na ndingĩhĩa tondũ Ngai e hamwe naniĩ. Kũgerera igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, Jesũ angwete guoko ndingĩkoberera. Auma hau Jesũ wenda kuire ngoro, agĩtherera nginyagia Kapanaũmũ. Agĩkora andũ methunagogi-inĩ, akĩhunjia na akĩruta na ndaimono. Thũ ciake ciendaga cimũkurumanie, ndakanahunjie kana ngahonania rĩngĩ. Ngai wakwa he hinya wa gũtuĩkania, tondũ ti andũ othe makenaga ngĩkũgoca. Ngai wakwa he hinya wa gũtuĩkania, tondũ ti andũ othe makenaga ngĩkũgoca. Gũtuĩkania gatagatĩ ga thũ ciakwa na itingĩnyona tondũ Ngai e hamwe naniĩ. Gũtuĩkania iria-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki na ndingĩhĩa tondũ Ngai e hamwe naniĩ. Kũgerera igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, Jesũ angwete guoko ndingĩtoberera. Petero akonogerete igũrũ rĩa maĩ, akwĩrire akorwo nĩwe njĩra njũke. Petero akĩambia kũgera igũrũ rĩa maĩ, thikĩrĩria wĩigue hinya wa wĩtĩkio. No mũndũ wathĩerirwo nĩ wa mathangania, Petero akĩnyihanyihia wĩtĩkio wake. Wĩtĩkio wakwa hĩndĩ ĩrĩa wanyihanyiha, nyitaga guoko nĩguo ndigatoberere. Wĩtĩkio wakwa hĩndĩ ĩrĩa wanyihanyiha, nyitaga guoko Jesũ ndigatoberere. Gũtuĩkania gatagatĩ ga thũ ciakwa na itingĩnyona tondũ Ngai e hamwe naniĩ. Gũtuĩkania iria-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki na ndingĩhĩa. Kũgerera igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, Jesũ angwete guoko ndingĩtoberera. Mecirĩtie iroto ciake nĩ ciahuka, mamũraga na mamũthika mũku-inĩ. No mũthenya wa ithatũ rĩrĩa wathire, akĩriũka no thaka noke ngumo ingĩ. Ona ihiga rĩinene na iritũ mũno, Jesũ mwega no ahotire gũtuĩkania. Ihiga rĩa mũtũrĩre nĩ iritũ mũno, no ndĩna Jesũ nĩngũhota gũtuĩkania. Ihiga rĩa mũtũrĩre nĩ iritũ mũno, no ndĩna Jesũ nĩ gũtuĩkania gatagatĩ ga thũ ciakwa na itingĩnyona tondũ Ngai e hamwe naniĩ. Gũtuĩkania iria-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki na ndingĩhĩa tondũ Ngai e hamwe naniĩ. Kũgerera igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ, Jesũ angwete guoko ndingĩtoberera. We naigua mwanake ũcio we, naigua mũrũri, naigua mũrũri, naigua message atĩ gũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ga thũ ciakwa na matikũnyona tondũ Ngai e thĩinĩ wakwa. Nĩguo na mũini nĩ agĩkinya egũkũ, no nĩ akinyire tene mũno kabisa. Akona tũrĩrehaga gospel mũno gũkĩra mũgithi. A gospel maticeragĩrwo we mũgithi nĩ nĩ mako tatimoya sa gwakinya thaa thita. Timoya sta gũkũ akinyaga cũĩ gĩthira. Na tukĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ng'ethe Steve thĩinĩ wa studio, na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nake na tũkĩmenye maingĩ mũigie na agĩtwĩra agĩkoragwo kũ, ainaga kũ, agĩkoragwo kũ kana akĩinaga kĩ. Na gospel rĩ akĩinaga mũhonoku kana atakĩrĩ mũhonoku. By the way kwĩna maina matarĩ ahonoku. Nĩ nĩngũkwenda kũmenya maũndũ maingĩ mũno. Ũkaigua mũndũ ti mũhonoku, no message ĩrĩa rwĩmbo-inĩ rũrĩa araina rĩ, nĩndĩraigua kidogo nĩratwara kũrĩa. Tondũ ngĩigua no message nĩ Ngai ũheanaga. Nĩguo. Koguo rĩu ona ngatũrerwo tũgathikagĩrĩria message tũgatigana na mũini. Nĩ agũtwĩra ũhoro ũcio. Nĩ agũtwĩra kana rĩ mũini na message rĩ nĩ mabatiĩ gũtwara. Nĩ ũkora mũndũ ũrĩa we ũrakwĩra
yani mĩario yake na maũndũ make marĩa areka rĩ matiratũrana nawe mwene niguo nĩ andũ arĩa mahunjagia maĩ kinyua ngiri nyamũ nĩ ngano nĩ kĩharũrũke yes na tukire na Ng'ethe Steve gwakĩrwo atĩa nĩ kwega mũno wa nĩkĩ ũragĩikara ta ũrainaina aca ndĩkuo mũno breathe in breathe out nenda ũtige kũhana ta ũrahahũka niĩ ndĩ sawa sawa ndakena nĩ mũno nĩ gũkinya gũkũ arĩ rita rĩa kerĩ nĩguo yes kĩrore kamera ĩno kũmageithia no kĩmere nĩ ũgĩkinyire gũkũ mwĩroreri wa Kameme TV good morning karibu sana nĩ ndakorwo ngĩkinya na ngakũnyita ũgeni nĩ njĩtagwo Ng'ethe Steve ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na nyinaga ndĩ mũhonoku na njĩtigĩrĩte Ngai na ũcio nowe twĩhokaga mahinda mothe karibu sana na ndakena nĩ gũkinya gũkũ nĩgetha twaranĩrie maũndũ megiĩ ũini na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩ mũtambo-inĩ ũcio wa Kameme TV andũ maharĩrie mũhothi ona na mũhothi ni waigua ta mũndũ twa gathoni waku ni rũcio atakaroka ndakiuga Ng'ethe na hujia ona mũrũri ũcio thauti ũndigwa nĩ ya radio eka urwaria eka ũndũ ũguo hana tarĩ mitambo-inĩ no mitambo-inĩ ya Kameme nĩguo yes atwaye kũnyita ũgeni mũno gũkũ gwitũ nĩ ndakena mũno Ng'ethe Steve macio nĩmo marĩtwa maku aca mau nĩ maũini no makwa no maũini no rĩu ũngĩndũmĩra mbeca na M-Pesa kana ũthiĩ harĩa gĩbandĩ-inĩ marĩtwa marĩa maumaga rĩ nĩ Evanson Ng'ethe Ngigĩ Ng'ethe Ngigĩ kuma kũrĩa Murang'a County na Ng'ethe Steve waruta kũ ndĩ wa kanitha wa Catholic nĩrĩ nĩ twerirwo tuongerere rĩtwa rĩngĩ harĩ marĩtwa marĩa rĩtwa rĩa someone mentioned in the Bible rĩu niĩ ngĩcagũra rĩtwa rĩa Stephen toguo rĩkĩandĩkwo Stephen Evanson Ng'ethe rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie kũina ngiuga atĩrĩrĩ reke njige Ng'ethe haha na Steve haha ndũrĩa cingĩũka na nĩ rĩrarĩa rĩ sawa Ng'ethe Steve rĩrarĩa rĩ sawa ingĩtua kuongerera ingĩĩta atĩa we wĩ sawa rĩaku nĩ rĩigĩte no ntukuria Father Lawrence no atwire kana nyongerere kuguo rĩu mũndũ gwĩtwo Ng'ethe Steve waciarĩirwo kũ niĩ njiarĩirwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ithanga na Ithanga ĩ Murang'a County Gatanga sub county nĩguo nĩ aciari akwa my mom ndĩte mũno Cecilia Duta na my father tagwo John Ngigĩ yes wagĩkũrĩra kuo na mathomera kuo kũu no kuo ndathomera ngĩthomera thukuru ĩtagwo Matunda Primary School kũu nĩkuo thomeire na kuo secondary school ngathi kũndũ gwĩtagwo Ithanga Secondary School ciothe nĩ day school nĩguo na wĩini wanjĩrĩirio kũu Ithanga tondũ no kuo ndaciarĩrwo rĩ nĩkuo ndĩ mũnini ngaigua ngĩgucĩrĩrio mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ radio na music na ngaigua ũhoro ũcio nĩ ũrangenia mũno na kuma hau nĩho rĩu mbeũ yambirie gũkũra thĩinĩ wakwa na nĩ ndendete nginya gũthiĩ kanitha mũno na ngĩkora nginya ndĩrenda ũhoro wĩgiĩ Ngai mũno ndaigua ũhoro wa Ngai wagwetwo rĩ ngaigua ũhoro ũcio nĩ taguo ũnjagĩ tũtukanĩte ũguo na ndũngĩmenya Mũikamba na Mũgĩkũyũ ĩni ona ndĩkĩoĩ hanini kaguku nako na mĩthini na ithuĩ rĩu tũgatukana ũguo na ndithini toguo nĩ kũndũ kũrathime yes rĩu Ng'ethe Steve rĩ we wanjirie kũinũkĩrio Ithanga ũkĩrĩ mwanake mũnini nĩ rĩ wamenyire rĩu atĩ no ũthiĩ studio kana rwĩmbo rwaku rwa mbere warutire rĩ ndambirie gũtunga nyĩmbo ndĩ kĩndũ class 6 hau nĩho ndambirie gũtunga nyĩmbo no ndiandĩkaga ndacigaga ũguo meciria-inĩ rĩu ndarĩkia thukuru nĩguo ndandĩkire nyĩmbo rĩu ibuku-inĩ tondũ ndirĩ na maũndũ maingĩ na no nginya ingĩambire kũrĩkia ũhoro wĩgiĩ high school nĩgetha rĩu nyingĩre ũhoro wĩgiĩ music tondũ rĩngĩ ũngĩnyitanĩria hau ũguo hota kũra na rĩu mbeca itingĩoneka tondũ nĩ ũrarĩhĩrwo school fees tondũ umĩte mũciĩ atĩ ũcio wĩna indo ũguo toguo no nginya ingĩambire gũtuĩka patient njeterere nginya ihinda rĩrĩa rĩgakinya nĩgetha nduĩke rĩu nĩ ngũthiĩ studio after rĩu kũrĩkia form 4 toguo rwĩmbo rwa mbere ndarekondire 2020 hĩndĩ no kũrarĩ na coronavirus ũguo hĩndĩ nĩguo ndarekondire rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngũtuĩkania rĩu DJ atũthakĩra na rũngĩ rwĩtagwo no nyende tumĩranie ngoro tahutia rĩu hanini no nyende tumĩranie ngoro nawe Jesũ maũndũ marĩa wekaga tene ũnjĩkagĩre na nĩguo mũtũrĩre ũhũthe na ũgĩe cama ndĩtũrĩre na thayũ ngoro yakwe hurũkĩte
na mururi ucio ngwa ndo na instrument Tutige. icio ni vocals ndakwira na rĩu rĩ nyĩmbo ciaku ciumaga kũ reke njuge nyĩmbo maita maingĩ ndungaga ndĩ mĩhang'o-inĩ tarĩu hĩndĩ ĩyo tarĩu ngĩthi gũtuĩra twarĩ na ng'ombe nĩguo ndaiguaga nyĩmbo nĩguo iroka na melodies nĩguo iroka no hĩndĩ njikarĩte ũguo ndĩ nyũmba itiũkaga no rĩu ndĩ bara nĩguo nyĩmbo ciakwa mũno ciũkaga rĩu tondũ nĩ ndagĩthomaga CRE nĩ ũrathoma maandĩko nĩ ũrathiĩ kanitha rĩu kũringana na kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtunga nyĩmbo nĩguo yes haya no ndeciria atirĩrĩ nĩ mũndũ ng'ethi atwĩra atirĩrĩ hĩndĩ ya busy rĩ nĩguo nyĩmbo ciũkaga reke twambe tũkinye kũrĩa matuka-inĩ tũgatuĩre tũgĩcokereria rĩ akorwo na karwĩmbo ndĩroka na rwĩmbo ndathiĩ Mũnabidarĩtĩkĩrwo itũra-inĩ rĩao hĩndĩ ĩmwe Jesũ akĩhunjia kwao Nazarethi agĩthinĩkanio na kĩrutwo na nja na githĩ gakati kahĩ karĩa ka Jusufu akĩrekerio kũndũ kwarĩ irĩma-inĩ abangĩirwo agakurumanĩrio kuo Jesũ agĩtuĩkania gatagatĩ kao akiumĩria na matiamuonire rĩngĩ Jesũ agĩtuĩkania gatagatĩ kao akiumĩria na matiamuonire rĩngĩ gũtuĩkania gatagatĩ ga thũ ciakwa na itingĩnyona tondũ Ngai e hamwe na niĩ gũtuĩkania iria-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki na ndingĩhĩa tondũ Ngai e hamwe na niĩ kũgerera igũrũ rĩa mũiyũro ũyũ Jesũ angwete guoko ndingĩtoberera auma hau Jesũ we ndakuire ngoro rĩrĩa warĩ thĩ Jesũ nĩ wekire manene nĩ wacenjeirie andũ aingĩ mĩtũrĩre yao nĩ wandigĩire maandĩko maiyũrĩte ũira ũrĩa ũngĩkĩra mũndũ mũngiumĩrania ngoro no nyende tumĩranie ngoro nawe Jesũ maũndũ marĩa wekaga tene ũnjĩkagĩre na nĩguo mũtũrĩre ũthe na ũgĩcama gĩtũrĩre na thayũ ngoro yakwa ĩhurũkĩte kwĩna hĩndĩ we wacerire mũciĩ kwa Jairũ kwarĩ na kĩeha kairĩtu ka Jairũ gakuĩte ũgĩkinya kuo wakorire kũiyũire kĩeha no ũkiuma kuo watigire othe magegete no nyende tumĩranie ngoro nawe Jesũ maũndũ marĩa wekaga tene ũnjĩkagĩre na nĩguo mũtũrĩre ũthe na ũgĩcama gĩtũrĩre na thayũ ngoro yakwa ĩhurũkĩte This is DJ Cuddy's Kaleme TV. Petro rwakuonire ogerete igũrũ rĩa maya gĩkũhoya ũhoti ona kĩagere igũrũ rĩa maĩ anyihia wĩtĩkio akĩambĩrĩria gũtoberera wamũnyitire guoko nĩguo ndagathirĩre no nyende tumĩranie ngoro nawe Jesũ maũndũ marĩa wekaga tene ũnjĩkagĩre na nĩguo mũtũrĩre ũthe na ũgĩcama gĩtũrĩre na thayũ ngoro yakwa ĩhurũkĩte wakinyire mũciĩ kwa Lazaro magĩkwĩra ũkĩokĩte tene mũrata waku ndakĩakuire ũkĩmũriũkia Jesũ nĩ tondũ mwarĩ ndũgũ ona niĩ no nyende ũkandiũkagĩria mwĩhoko no nyende tumĩranie ngoro nawe Jesũ maũndũ marĩa wekaga tene ũnjĩkagĩre na nĩguo mũtũrĩre ũthe na ũgĩcama gĩtũrĩre na thayũ ngoro yakwa ĩhurũkĩte thutha wa Ruto waku gũikarania nawe mũno nĩ wamaheire ũhoti wa kũringaga ciama Jesũ nĩ njũĩ tũngiumĩrania ngoro nawe no ũhe ũhoti igũrũ rĩa mathĩna mothe no nyende tumĩranie ngoro nawe Jesũ maũndũ marĩa wekaga tene ũnjĩkagĩre na nĩguo mũtũrĩre ũthe na ũgĩcama gĩtũrĩre na thayũ
aria makumathaga Jesu nĩ makonaga kaĩ ũtangiũka nĩguo tuĩke mũrata wakwa nĩguo ndathinĩkanio ũkanjoyaga rĩngĩ ndarwara ũkahonia na ndainamo kanyinamũra no nyende tumĩranie ngoro nawe Jesu maũndũ marĩa wekaga tene ũnjĩkagĩre na nĩguo mũtũrĩre wothe na ũgĩcama ndĩtũrĩre na thayũ ngoro yakwa ĩhurũkĩte no nyende tumĩranie ngoro nawe Jesu maũndũ marĩa wekaga tene ũnjĩkagĩre na nĩguo mũtũrĩre wothe na ũgĩcama ndĩtũrĩre na thayũ ngoro yakwa ĩhurũkĩte DJ Cuddies 225 Commitment TV. Hagaria kiumagario nĩ furahi mũrũcinĩ marĩ na icumaĩri makĩrekerio werũ-inĩ na makinya werũ-inĩ magĩthirĩrwo nĩ maĩ icumaĩri akĩambia kũgirĩka nĩ kũnyota Hagaria akĩoya mwana wake akĩmũiga hanene tondũ ndendaga kũmuona agĩthirĩra werũ-inĩ Jehova tũhingũre maitho tũne ithima citũ kũrĩ ithuĩ tũgũtheremera na tũgacĩrĩre nĩtũthiũrũrũkĩte mũno na tũgaturũra na tũtigana gũtũngana na kĩhurũko gitũ ciana nĩ biacara mawĩra nacio meki citũ tũcigĩte hanene nĩguo tũtikone ikĩhuka kiugo kiugaga Ngai ũkĩigua mũkayo wa mwana ũcio Hagaria akĩhingũka maitho nakĩona gĩthima ũguo no ta kuga atĩ ithima ciarĩ kuo werũ-inĩ no harĩa Hagaria atahotete kũhingũka maitho Ngai tũtariĩ ta itumumu na tũrĩ werũ-inĩ tuonie harĩa tũkũigĩrĩra tũtigakunĩkwo Jehova tũhingũre maitho tũne ithima citũ kũrĩ ithuĩ tũgũtheremera na tũgacĩrĩre nĩtũthiũrũrũkĩte mũno na tũgaturũra na tũtigana gũtũngana na kĩhurũko gitũ ciana nĩ biacara mawĩra nacio meki citũ tũcigĩte hanene nĩguo tũtikone ikĩhuka twenjete thũ citũ igĩthikaga o twageria gũkinyũkia igatũnyita mĩgwate no tũtingĩkua ngoro tũnoge nĩ gũthikũria tondũ mũthĩ ũmwe no tũrĩkinyĩrĩra Rehobothu twathagĩrĩrie kũrĩa kwĩ maĩ mena ũhurũko tondũ nĩ tũnogete gwĩtongoria na ũgĩ witũ Jehova tũhingũre maitho tũne ithima citũ kũrĩ ithuĩ tũgũtheremera na tũgacĩrĩre nĩtũthiũrũrũkĩte mũno na tũgaturũra na tũtigana gũtũngana na kĩhurũko gitũ ciana nĩ biacara mawĩra nacio meki citũ tũcigĩte hanene nĩguo tũtikone ikĩhuka Jehova twathĩrĩrie kũrĩa irathimo citũ irĩ tũtikarore itherero ithima citũ ciĩ rũgũrũ ti rĩmwe kana merĩ twanaitĩka kũgũndũka tũiyũrĩtwo nĩ ruo ta Naomi akiuma Moabi ndagũthaitha harĩa hothe tũrĩikagia neti citũ reke citũrũndage nĩũndũ wa thamaki kũingĩha Jehova na gũtũngana na kĩhurũko gitũ ciana nĩ biacara mawĩra nacio meki citũ tũcigĩte hanene nĩguo tũtikone ikĩhuka Jehova tũhingũre maitho tũne ithima citũ kũrĩ ithuĩ tũgũtheremera na tũgacĩrĩre nĩtũthiũrũrũkĩte mũno na tũgaturũra na tũtigana gũtũngana na kĩhurũko gitũ ciana nĩ biacara mawĩra nacio meki citũ tũcigĩte hanene nĩguo tũtikone ikĩhuka inaigua kade we
Kadeo ru ne ruo latest Asa rure to ithima citu hena rungi latest ni gutwira ni gukorwo na ni gukite na murumo munene muno na ni guki ni guko ugo urauka ri ni guthi haraihu na ni ageithwo ni Grace wa Naivasha ugate salimia mgeni sana ati ahorerete ta Grace na kamol tabotiro hora cheza sita toba tuhure Grace makofi kore kwa cheza sita kulamita hinya star 675 hash ushagura na beiro kwenda gatakate ka emo ginya ithathatũ ha amount wekira muigano wa mbeca iria kwenda kwambira ciringi 20 ginya ciringi 1000 ucoke wetere message ya hau ya ukura kana we no muhotani cheza sita kulamita star 675 hash ushagura na beiro kwenda gatakate ka emo ginya ithathatũ ha amount wekira muigano wa mbeca iria kwenda kwambira ciringi 20 ginya ciringi 1000 ucoke wetere message ya hau ya ukura kana we no muhotani cheza sita kulamita thakana wigerereki na mutukene DCLB na tugathakwo ni mundu utakinyetia miaka 18 cheza sita ndama he uhoro wayo na me uhoro wayo niguo riu tucoke kwenye the Steve niguo ngene Steve atura no akura kundu gwitagwo ithanga kana ndaigua atura ni ithanga yes kiuria kingi ndukimuria ciuria riu jokira negetha njoke cio okay negetha cokie cio thai riu kuma kianjie kuinare ni moritu mariko ukionete industry ne kana ministry ne no ya gospel kuona kuingira studio hatiari hahuthu tondu ilibidi mtu ahaso kabisa nigetha at least one mbeca cia studio niguo tonona studio rege ni kurabatarikana mbeca cia go shoot kurecord audio na ni quality no nginya korwo expensive toguo hau hari no rito hanini no Ngai ni ateithiria mirango ikihinguka na rumo rito maria manene muno ni ma finances wina rwimbo ni wandikite ukinora igwa rwe rwega no ndure na mbeca cia guthie studio rege ni waruta audio igaikara utari wa shoot video tondu nduri na mbeca na nduri undu ngika rege uri student machine mamwe wa moritu maria mundu acemanagia namo rege uraina rwimbo wina mwihoko ni ruguthie hanene no ru expectation ika kuringana na reality niguo koguo ni uri waina karwimbo ugeciria we uria ukainite ni kega muno no gathie kuri andu ukarara ukiruthikiriria no wahike YouTube ri wakora atiri yani tiurora expectaga macio ni maundu mamwe wakora ringi mundu reciria no waguteithie ndangiguteithia ru hari guka gucemania na reality na expectation iria nacio neho mau ni mwe wa challenge mundu akorana nacio no within time one ahotaga kugwitikira ati uguo niguo kuhana wetere ihinda ria Ngai na ndugakue ngoro you keep on moving nginya ihinda ria Ngai akauga ni ihinda riaku niguo koguo no nginya ukorwo na wetereri no nginya patience ri ni principle ya muturire taruo na ugithi kuoya ngari no nginya weterere andu ihore na waingira yambia guthi no nginya weterere ikinye kuria murathie ringi kuri andu makurugama njira-ini maumere haria we utaraumira no nginya weterere maume toguo patience ikoragwo everywhere taru ndoka haha ndino kanyingirite no ndamba gweterera so patience ni koragwo i principle ya everywhere weterera no nginya mundu akorwo na wetereri tondu mwetereri ri na makiria mwetereri Jehova ri gutiri hindi atangiuga ngemi niguo yes na riu ri no anjetie kurira matunda ma wini waku kana wini ni urariha ni reke njuge no ndiyumitie na ndina matanya maundu ni makwagira tondu gutithiete uru yes Ngai ni aroka Ngai ni ambitie kuingira no Ngai aingirira ni gucenjagia rugano rwa hindi rwatuika testimony ru ukaingira thini wa mubango waku na Ngai ke njuge so far so good na ndingitatia Ngai ni andu arithetio ro wega na no guthi na mbere kumwihoka na kwirigirira ati maundu mothe ni makwagira na nginya reme haria matigakue ngoro yes maundu ni makwagira tamaririe niguo ndera ru muini wi haria ringi ndari record ringi ciro ibuku-ini arariguo he muthenya ugake athie studio ndimwire muthenya ucio Ngai ni awigite na gutiri mundu ukagirio kiria ubatie gwika ni ugie na wetereri na hindi no wetereire ukorwo ni wihokete Ngai nginya hindi iyo tuetagirire wi kwa Ngai ngeni no nginya weterere wi guku kwa Ngai uyu na ru ucio ni uria utarekondete ararigwo kuria mbeca ikuma Ngai ni atemaga njira tondu mukuhe iciugo na mukuhe nyimbo niyo ikuria ukaruta mbeca na hinda ria kinya no gathie studio na kerore winite cirio YouTube aratumira presenter kora hati ndu harathi tiga gukua ngoro na ndukarege ndukatire kuroka studio thina mbere go push tondu ndiramerire gutikaga mbewo no korwo no imwe ikagwa tiri-ini munoru na iringi ciarangiririo ni nyoni don't give up wetereri na ugeterera Ngai we wiki utagutaganiria
muini uraigire ndugataganirie tahiti tondu ni ukurira toguo kira ingi mahoya o metereire ri make sure wetereire o guku kwa Ngai na mitugo ire yagereire nigetha hinda riaku riakinya gutikanagie na kihingisha ona kiriku gikagiria Ngai akorokerie na akinyanirie meriria maku na nginya aria maratwirorera maundu-ini maria mothe wikaga bata no gweterera Ngai muthenya umwe no ukaina rwimbo rweru waigua ndumiriri yes riu ni urweciria gukorwo wina collab na muini o wothe yes ndaneciria gukorwo na kolambo na iria cio no turabanga no so far ndaneka kolambo na mwanake weho twathomaga nake witagwo Mike G rwimbo rwitagwo muthenya ndorumagwo andu aingi ni marui muno ni kuri ndaiguire ni araina wega ngimwira no tunyitane ona tutoikaine Ngai agutuhuthira uguo tuhana na rwimbo ru ni rumagiriria andu muno tukamera muthenya ndorumagwo tatukite ni gukiaga undu ungi toguo iyo ni kolambo ya mbere ya ndekire na ngicoka ngike ngi na muini witagwo Bansekim yes okoguo nduri weka collab na muini munene kana aya already magiukite gatene aria twakorire no ndirabanga kwina collab andu makoretwo magetia muno yakwa na Sami K yukite guka maikare o hau niguo riguo yes koguo Sami K hari aria menye ni uramwetha no menya ni amenyaga niwe mentor wakwa na ni tukihurite nyumba ciganona nake na ni mundu wa ngoro njega na ni nginya ni apostle toguo ndiramenya ihinda ria Ngai ria kinya ri ni tukumigirira na no nginya tweterere Ngai nigetha agituhe message tukuina nigetha tumenye ni atia tukwira andu aya Ngai na riu tondu wakiambirie kuina wambirie kuina wi thukuru-ini uguo kidogo nu wakuguciririe muno wini-ini matuku maciku kana na thaa ici muini uria uga no nyende kuhana Tangania reke njuge ni uria watumire nginya ndecirie no nyine nyimbo cia no ndunge nyimbo ciakwa ri ne wa mamu gwitwo Shiro wa GP hindi ria arutire album ya Agiginyani 2010 de class 3 haya 2010 wa class 3 na class 3 tacokera class 2010 class 3 Ngai hindi arutire album ya rwimbo rwa Agiginyani ni atuma nginya tuhitanie na mam tondu andu na kuria kambe kumutwarira thimu mwaki-ini ri ndakora hau turacanjirwo thimu niho rwekiritwo ndingiumira hau rutainite rwa mbere nginya rwa muico cire nyumba 8 rware ruriku ruria rwakenagia muno taringithia hanini rwimbo rwitagwo Agiginyani andu ni marui giginyana tu Agiginyani ni megwatagira kia hinya na no igwa ni 2003 class 3 riu ngicoka riu ndathi na mbere ri he muini witagwo Sami K nake ni akorirwo akiguciriria muno na akinimenta muno na ida ndathire studio gwake aigua ndina kiheo akinjira ndugakue ngoro na akinyumiriria muno toguo aini acio mareri ni makoretwo makinyumiriria na mundu ta Paul Waiganjo ni magucagiriria muno na no njuge niyo makoragwo makinimenta na support no kuheta support muno wini-ini support ya muthemba uriko financially ri kenjuge kana ona mataro reke njuge my mom ni andeithagia muno financially tondu na ndahoererekera ri ona kabendie kiria nakio atigirire ni nyongerera kiria ndi nakio tondu ni arona hena future toguo ni andeithagia muno na my brother are witagwo Spec J kana Bogua Spec J ona ritwa ni hana mbeca ni anyitagirira muno na kiria nakio to nginya mundu akorwo na nyingi nigetha anyitirire mundu o kiria wina kio ri ungihana na ngoro nene ni gikorwo ikinyita itemi inene na no njuge acio nio manyitagira muno financially na riu ni ndi nginya aria manyitagira nginya spiritually na tikarigano muno wa spiritually muno tondu mbeca no akemenya ticio maundu mothe na ndi producer unyitagirira muno itari mbeca ni thiaga na ngaina witagwo Sami Kagotho akoragwo na studio itagwo Goshen Records ona akenyitagirira muno financially na njira ya kwaga kundihia kana ndathi na mbeca nini ri akanjitikiria nyine yes okay na he undu ungi wikaga tiga wini the student na hode andu ametagwo voice over artist murona thauti o ni iraiguika ni ndimeraga urerorera Kameme TV muthegi wa rurire muno ucio maundu mau ni monjikaga na ngacokeria Ngai ngatho yes riu we wone Steve ainaga ku kana onekaga ku ni thaa icio guo ndi kundu gwitagwo Murang'a County Murang'a Town na riu kuringana kuria mundu angijita kanitha-ini ni nyinaga muno makiria okorwo ni crusade-ini ungijita no nginya tukorwo tukiminister hamwe na ku nikuo makiria nyonekaga
Aya, social media ciaku? Social media ciakwa no njethe kuria mwena wa Facebook ni Ngethe Steve Official, na kuria mwena wa YouTube ukinya hau wirorere nyimbo ciakwa ndina rwimbo ruretwo kwambata Shiro no wirorere hau uguo Ngethe Steve, wakinya hau no subscribe, na TikTok no Ngethe Steve, na niko he kundu kungi no namba ya thimu ine nayo heana na namba yakwa ya thimu ringi we hau no wende kuni support na njira ria Ngai angiguteithia niwe no ni huthu muno 0707 39 30 34 0707 39 30 34 ungenda kunginyira iyo niyo namba ria huthu muno nginyana no nginya ya WhatsApp niguo yes ndukigeithie arateri kana atatu ni ngugeithia arata akwa othe na family yakwa, my mom and my dad and my sisters othe haria mari magaithike muno makiria, na njoke ngeithie family ria tukona yo kuria Murang'a magaithike muno haria mari ni meyuwi kina Paris, kina Margaret, kina Helen, Terry, Ben, Crea, acio othe magaithike muno makiria. Njoke ngeithie family ya mafans akwa othe matongoretio ni kadaitagwo Spec J kana Mbogua, mundu gwetwo Blessed Cecilio nake ni muino ni fan wakwa muno. Njoke ngeithie muino wetagwo Magi N anyitagirira muno, na njoke ngeithie mafans yakwa othe ndingimaririkana no magaithike muno. Ngeithie Jamba etagwo Jonte nake agaithike muno hari ari, na mundu wothe wendete nyimbo ciakwa na mundu wothe wananyitira na unyendete no ko ndina kugwetana ritwa to ni muyu muri ingi. Ngai amurathime na mwikage maundu mega muno makiria. Naigua ru horo cio niguo kiuria kira kiuragirio andu no wende kumuria naigua class 3 ari 20 no murie arabu na bada kumuria kingetiriri kawe na mubango wa gutuika mubea Asha tondu mara ndiamona na Jeff Mwangi ngamuigua kuria uguo nake ageitheke ndagakihure muno kuria kwe Father Lawrence ni aracera na mabatha uguo ni wagathorekina no akigwo na ndaraina nyimbo cia kwaya no ndwe na kirega gutuika mubei ti andu oru no mundu hari okuri etitwo ru mundu arumagirira hari raigwetitwo ndari na meciria mau tene nduhititie muno wicoka withi atia no oi kajuria gwathire ona ndu menya gwathire ona ni ngatwikire sister woi ugithii atia ni ndiramenya the same way mundu wekoreteirwo na tutingikiganira ithuothe kuu reke acio mahunjie injiri mwena ucio na ithuĩ twĩ haha tumainire niguo na he andu magwitagia skiza kodi ya riri rwimbo ruru rwero rwa kwambata Shiro na DJ ni agututhakira no wega ndimere nigetha mundu akuhurira thimu kaigua yarira haria thimu-ini yaku ndukamboe mukuhuriri skiza kodi ni huthu muno ni *837 250 hash niyo skiza kodi ya rwimbo ruru rwa kwambata Shiro *837 250 hash wamekera ni ugukorwo ndaithetie muno na Ngai ni agukurathima muno makiria. Ona ithuĩ twakena muno twacokia ngatho nyingĩ muno nĩ ũndũ wa gũkwarika gũkũ gwa Kameme TV na wagĩũka no wagĩkinya tene na tabarĩra yakĩagĩrĩra na wakiumĩrĩrio na andũ aingĩ muno na makĩrorera mũtambo wa Kameme TV na twacokia ngatho na twakĩona kanya mũthenya ũngĩ no tũgagwĩta na tũgakũrehe gũkũ nĩ mũciĩ na ndigatĩra gĩathĩ kĩanyu mũnjĩtĩte nĩguo rĩu tũkũrĩkĩria na rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo kwambata Shiro nĩguo tũthiĩte ũguo no ithuĩ tũgũgĩcokereria mwena ũyũ ũngĩ aya thomaga rũgano rũhana rũkanyũmĩrĩria mũno nĩruo rũheaga mwĩhoko hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ mũthenya na nĩruo rũhũndũragĩra kĩrĩgĩrĩro gwatuka ngamenya Ngai nĩ mũmandũ ndekagĩrĩrwo mĩhaka gũtirĩ ndagĩka atangĩũka kana mũthia atangĩkinya arĩa mamwĩrĩgagĩrĩra matirĩ morwo nĩ hinya ndũkanoge kwambata Shiro ũtitikĩte wĩtĩkio tondũ kwĩ hĩndĩ ũgaikũrũka na kĩrĩa wĩriragĩria ingĩhagia mahoya maku kũrĩ kĩnyũrũri gĩthu mĩrori yario warĩa wega no ĩgagũkinyĩrĩra mũrirũkia mahĩndĩ momũ no arĩ kũhũmũkĩra irora rĩake rĩmwe rĩrũke na ngemi na mwĩgangaro we ũtũraga ũhuraga mbeũ o kũrĩa ũgatheremera gũtikago na koro no emwe kagwa tĩri-inĩ mũnoru
kana cirĩo nĩ nyoni ndũkanakue ngoro Mũrungu nĩwe mũgai wa imera ona methire mũkwagĩa ng'aragu kirĩrĩria tu tondũ no ta ibu ciarĩa ritho tũine tũrĩa ririkane ndũkanoge kwambata ciro gũtitikĩte wĩtĩkio tondũ kwĩ hĩndĩ ũgaikũrũka na kĩrĩa wĩriragĩria ingĩagĩa mahoya maku kũrĩ kĩnyorori gĩa thũ mĩrori yarĩo warĩa wega no ĩgagũkinyĩrĩra mũrirũkia maende momũ ndoarĩ kũhomokĩra irora rĩake rĩmwe rĩũke na ngemina mwĩgangaro Kameme TV, DJ Cuddies 254. Yeah! Gwenda kuaya kamweke gaka njokie ngatho gwĩ Penina tondũ kĩnyũrũri-inĩ gĩake nĩ haciarĩtwo kahĩĩ kũthune na gũthirĩkio nĩ hatuthũkĩte ũira njiarwa ciakwa cirĩthomaga cikagĩa kĩrĩgĩrĩro ti-itherũ gũtirĩ gacĩra Jehova tangĩhũthĩra angĩkorwo kĩnyũrũri-inĩ